Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũcagũra channel ya Metha ya Kagoni. Rĩngĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Monica Kagoni. Remember to subscribe, like and share this video. Tũrĩ part 2 ya rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Coleen rũrĩa tũrambanĩrĩria naruo thĩinĩ wa part 1, now in part 2. Na ngwĩhoka mwĩroreri nĩ ũra understand kĩrĩa Coleen nĩarageria gũtũma tu understand kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ aikare in a very toxic relationship. Na Ndaumiire, kiu nikio kiuria kĩrĩa ingĩ mutumia wĩrũragĩra rũgano ta rũrũ wĩna ruo Coleen akoragwo akĩyũria nĩ ũrastomach maũndũ maingĩ mũno. Nĩ watwĩra wanareherwo hiki umwe wanamũhũra ti rimwe kana merĩ na bado warĩkia kũmũhũra mũkoyana na muthuri mũgacoka nyũmba na mũgathiĩ na mbere na ũtũro. I'm imagining nĩ ũkũgĩa nginyagia mwana ũngĩ to karĩa ũrarĩ nako nĩ ũkũgĩa ũngĩ. Nĩkĩ kiu mũndũ akoragwo agĩetherera atĩ no gũkagĩra? Is that the hope? No gũkagĩra mũndũ ũyũ nĩ agacenjia? No tugaga mũndũ nĩ agacenjia. Niĩ kĩrĩa kĩngĩ harĩ niĩ rĩ nĩ ndenda gũ protect title marriage. Nĩ ndendete kĩhiko mũno. Na nikio gĩatũma nduĩke wa kũũmĩrĩria na ngageria ngacoka ngona nĩ ndauma gũkũ mũciĩ ningĩ nĩ ndacoka gĩcagi andũ marĩtuĩkaga kuuga atĩa. Nĩ ndetigĩrĩte mũno gũtuĩka topic ku discuss. Na rĩu rĩ mũhiki ũyũ athiĩ rĩ I'm imagining at one point nĩ agĩthire thutha wa mbara ici ciothe na ngucanio ici ciothe. Ũhoro wa hiki tondũ ũronekana nĩguo warĩ kĩronda kĩnene mũtũrĩre-inĩ wanyu nĩ ũgũthira? Reke njuge mũhiki ũcio na ndambire gũthiĩ tondũ niĩ ona ngĩgĩthiĩ makĩrio hamwe ngiuma kĩhiko-inĩ. Ũkiuma kĩhiko-inĩ? Ndamatigire hamwe. No rĩu nĩguo baadaye ndagĩcokire gũka kũmenya nĩ mekire atĩa. Matigana. Nĩ matigana. No ũrĩa mwene kũnjĩra nĩ matigana nĩ acoka kwĩ mũrũme no mũirĩtu ũrĩa tondũ no tũkĩaragia. Tondũ mũirĩtu ũyũ arĩ mũhiku bado? Mũirĩtu ũyũ arĩ na muthuri. No nĩ ageragia kũhitha no magĩcokire magĩũka makĩmenya. O nginya no ũyũ muthuri nĩ atuĩkire wa kwĩragwo ũyũ ũngĩ muthuri wake haswa ũrĩa wamũciarithĩtie ciana rĩ nĩ njugua he hĩndĩ mũirĩtu angĩamwetirie mbia mwĩraga ĩtiang'ania to nĩ amenyire makoragwo na ng'ania. Rĩu akĩndiraga na thuri igana erĩ. So matigana ona mũirĩtu ũyũ nowe ariũka kwĩre nĩ twatiganire? Mũirĩtu ona no okire akĩnjĩra nĩ matigana to no mũrĩaria baadaye? Niĩ ona mũthĩ nĩ mwaragia na mũirĩtu? Tondũ mũirĩtu nĩ ikaraga nginya ona agakĩndũmĩra message ta rĩu ovulate aranjĩrĩte ndĩmũcarĩrie wĩra wa kwambia 10,000. Niĩ ndirĩ ndakorwo na ruo ngoro nĩ ndamarekeire na niĩ no twaragia ona nĩ thiaga rĩmwe ngamũ-block ngacoka ngamũ-unblock mũirĩtu ũyũ. Tondũ rĩmwe no ona rĩngĩ postĩte kĩndũ akoya post na rĩngĩ nĩ indo icio ciakwa cia TikTok. Video icio thondeka nĩ ũkoraga aciĩte status-inĩ yake kana rĩngĩ mbica njĩkĩrĩte ũkonaga oya mbica yakwa agĩkĩra na agagĩkĩraga caption hau thĩ ngakĩrigwo rĩu rĩ ũyũ nĩ aririkanaga nĩwe wathũkĩtie gwa kĩhiko gĩakwa. No ndirĩ ndagĩa na ruo ngoro no thiaga na mbere na kũmwarĩria na rĩu nĩguo ndĩrakwĩra no anjĩre nĩ matigana na no ũraukire kũnjĩra rĩu arenda ndĩmũcarĩrie wĩra. Haya nĩ tũke harĩ ciana. Wagĩire ciana igĩrĩ nĩguo ũratwĩria? Kĩhiko-inĩ gĩakwa ndarĩ na ciana igĩrĩ. Ciana ici ingĩ ithatũ ugaga nĩ cia brother ya mũthuri waku rĩ brother ya mũthuri waku ekũ nĩgetha gũtuĩke nĩwe waikaraga na ciana ici? Brother ya mũthuri wakwa rĩ reke njuge nĩ mũthuri wakwa no rĩu nĩ ex wakwa. Reke ndĩmwĩte ex tondũ tũtikĩrĩ hamwe thaa ici. Rĩu brother ya my ex nĩ gũpacia pacire na gĩgĩtuĩka wa gũtiga ciana. Na hau niho rĩu ciana ciakĩambia kũhangaika rĩ tondũ nyina ambire mũthuri akua rĩ mũtumia ambire kũra mũciĩ na agĩthiĩ akĩhika kũndũ kũngĩ agĩtiga ciana. Na kũrĩa atigire environment ĩrĩa atigire ciana rĩ gũtiakĩrĩ kwega tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩarorire ciana tondũ cũwe ndakĩrĩ ho. Cũwe nĩ apacire rĩu cũcũ no make nĩ makĩroraga ciana no rĩu cũwe ndarĩ ho. Na ciana ici rĩu ndona nĩ ndambire kuoya karĩa karĩkĩtie 8 rĩu nĩko twambire gũthomithia mũgĩikara nako rĩu gũkũ ahikĩte.
nako gaka gangĩ nyingĩ karĩkia itirĩ rĩu ngĩambĩrĩria gakĩjoin form 1 rĩ nĩguo ndambirie kũigua kena mathĩna tondũ rĩngĩ nĩ nginya nĩgekũhũra thimũ na rĩu niĩ rĩu ta ũrĩa ndoire ũrĩa rĩ na ngĩambia gũkĩgĩa na ngucanio tondũ nĩtwarĩkanĩire niĩ tondũ ndĩ na ũyũ rĩ nawe woĩ ũyũ he brother yake ũngĩ warĩ oe ũyũ ũngĩ rĩu no rĩu hĩndĩ ngĩgũkinya kwa mwarĩ wa nyina kwĩna party na twathiĩ nĩguo ndorie mũtumia wa mũthuri ũcio ngĩmũria na Peter nĩ mũramuoya mwana kau o toguo ũraiguire gakwĩra getagwo Peter na nĩguo ngĩmũria nĩ kuoya Peter akĩnja thaa ici rĩ cici hatuna pesa rĩu mwana ũcio ndarora ũrĩa hana gĩcagi rĩ no kuga ndaugire oke nĩguo agĩtuĩkire wa kũrutwo gĩcagi rĩu wahingia igĩrĩ iria ũraikara nacio na gwĩka angĩ mũbaruya okĩte gũkũ Nairobi gũgĩcarĩria na ũrĩa wamũrehete rĩ nake akĩrwara agĩkua arĩ gũkũ Nairobi rĩu mwanake ũyũ atigwo tondũ mũirĩ ũyũ nĩ kwandĩkĩtwo kũndũ aikaragia mũciĩ nona nĩ akua mwanake ndarĩ na kũndũ gwa gũthiĩ na nĩguo harakati icio nĩguo magĩcemanirie na my ex na agĩtuĩka wa gũkĩka tũgĩkĩmwa adopt rĩu atũrathi nĩwe wagĩthiana na mũndũ ũyũ akĩmũbundithia wĩra rĩu ndahingia ciana 3 nĩguo rĩu agĩkinyire handũ mbara yake nene hĩndĩ ĩno yothe ũrahũrwo rĩ ciana ici nĩ cirona ũkĩhũrwo maũndũ marĩa mothe ũrekwo nĩ cirona na nĩ ciana cia imwana makũreact atĩa okay rĩmwe ona nĩamaikaragia thĩ no kaigua kĩmera msikaikubali kukaliwa na mwanamke msikaikubali mwanamke akue juu yako rĩu nona araikaria ciana akĩmaheaga ona advice iria aramera rĩ ti advice ciana cingĩatĩkire tondũ rĩu nĩ amonie bara tondũ rĩngĩ nginya nĩ ekũhũra me hau na ti ũndũ akenagia ciana ici kana akageria nginya gũchimba maũndũ kuma kũrĩ ciana ici na rĩmwe nginya nĩ wakoraga ndarenda angĩaria na ciana ici tondũ nĩ ciana cia mwana rĩ na aririkana no mĩtugo yake mũndũ wothe wĩkaga maũndũ na kũu nĩ eciragia mũndũ wothe nĩ amũhana rĩu wakoraga nginya nĩ arangania kuoria na ciana ici no nĩ ndarigagwo ndĩ ta nyina rĩ ingĩaga gũtheka na ciana ici nĩki tũtingĩingĩranirie rumu ĩmwe na ciana ici tondũ rĩu kũrĩa mokaga kũhũra bathi rĩ mahũragĩra bedroom ya mũirĩtu wa wĩra na he mũthenya ũmwe mwanake okire kũhũra nguo bathi na niĩ ndarutagĩra ciana nguo cia gũthiĩ kanitha it was on a Sunday no akinyire kuga mwanake ũyũ gũkĩte nĩgetha tũkomanie nake mũriũ yes nĩ ũrĩa ũngĩmwĩta mũriũ nĩ ithe nĩ ithe na rĩu akĩgĩa na ũndũ warĩ mũru mũno wa kuga nginya na ndikanaria na ciana icio no niĩ ndĩ ta nyina na ciana ici ona biũ ona cingĩabatarire nĩ kĩndũ nĩ niĩ cieraga tondũ cianjĩraga we nĩwe twĩtagia kĩndũ tukona nĩwe katĩa nĩ wa react haraka tondũ we gwĩtie gũtinda hau kanina wiki 2 no ciana ici nĩ cioka cianjũria rĩ ndĩ ta nyina rĩ nĩ ngũhota gwĩka atĩa gũteithia harĩa ngũhota rĩu ciana icio rĩu relationship yakwa nayo ĩgĩkorwo close tondũ mwana agakũria mama hapa nitafanya aje tondũ rĩmwe mekũnjĩta auntie rĩmwe nĩmekũnjĩta mam rĩu kũndiperaga ũrĩa mangĩtita manjĩtaga mam kana auntie nĩ hawa kinyire ũkiuga niĩ nĩ nyonetio maũndũ maingĩ mũno na kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩanogia na nĩ ndathiĩ na ndigacoka ever rĩu niĩ after bara icio ciothe rĩ na toguo njugire nĩ ndambĩte kuma kĩndũ 6 months niĩ ndacoka rĩ tondũ hakinye kwao mũgaga ciana itukuagwo na rĩu niĩ ngiuma ndambĩte gũtiga kana gaka kanene ngĩthiĩ na karĩa karĩ kanini karĩ ka mĩeri no mwana ũcio na ndatuĩka wa gũthiĩ nake nĩ arwarire mũno kũndũ mwana nginya atigĩtwo ta skeleton mwana ũyũ wathiĩ nake gaka kanini mwana karega kuonga atũraga arĩraga na mwana nginya ndathiĩ thibitarĩ gũtirĩ mũrimũ wonekaga mwana kũrĩra kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ ndaretĩkĩra kũrĩa rĩu ndabocirwo gũcokia mwana na ndacokia mwana tondũ ndarĩra kairĩtu ka wĩra ndaumĩte nako rĩ ndamũtwarire gwa sister yake tondũ niĩ ndingĩahotire gũkinya kwao kwa mũthuri ũyũ tondũ ndiemenya nĩkĩ bangĩirwo rĩu ndathire harĩa twakinyire ngĩra kairĩtu thiĩ new house number fulani nĩ ũgwĩka atĩa ũtware mwana ũcoke we ũgũka ũngore ku
Nairobi town nĩ ngũkorwo ngwetereire na ndũkareke mũndũ ũthiĩ wĩkire andũ kae kũbuatwo nĩkĩ nĩ mũndũ ndathire nĩguo ndacokirie kana gaka kangi na kana gaka rĩu ũrĩa kũnengerwo arere no nĩ sister ya muthuri asa sister ya muthuri nĩ arega kĩmwĩra maũndũ manyu rĩ nĩ ndikũhota ndiho oire mwana gĩtwarĩra mũirĩtu ũyũ wake mũhiki ũyũ mũrwaga nake mũhiki ũcio hũraga nĩwe watwarirwo mwana kĩrĩrĩ na rĩu nĩguo gwagĩkinyire mũirĩtu akĩmwĩra niĩ ndihota kũrĩrirwo na ndikũrera mwana wa mũndũ ũngĩ muoyo ũndũ ũcio ũkĩmũtura mũno tondũ ũyũ nĩwe ekĩrĩte nĩwe ũngĩka atĩa ũngĩkĩrera o gacagaca-inĩ ĩyo nyingĩ agĩthiĩ kwa microfinance makĩendana na mũirĩtu ũcio no njuge nĩ mũtumia tondũ arĩ mũkũrũ kũmũkĩra gĩkĩambia gũkĩhana tarĩ we gacuga mami kũrĩ ũyũ rĩu mwana arĩ kũ all this time rĩu mwana nyingĩ nĩ oywo nĩguo ndĩrakũrehe story-inĩ ĩno rĩu macemania na mũtumia ũyũ rĩ nĩwe wokire akĩoya nyingĩ ciana aikaraga Kiambu akĩoya ciana nyingĩ agĩtwara Kiambu na kwa gũkũ tondũ mũtumia ũyũ nĩ mũkũrũ rĩ rĩu ũyũ arenda ũyũ atuĩke mũthuri wake no rĩrĩa arengire rĩ mũtumia agĩkĩmwĩra gĩũke ũkĩgĩre ciana ciaku nake rĩu baba wa ex agĩkorwo airĩte rĩu niĩ ndũ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũikara tiga we mũthuri ũcio ajitaga mama Tinan nĩguo mwĩrĩ mimi nataka mama Tinan na mũthuri ũcio nginya akĩinsist ngĩhũrĩrwo thimũ tũkĩaria nake akĩnjĩra mama Tinan mimi nakutaka kwa boma rĩu nĩguo ex agĩkiona hatirĩ otherwise tiga kũnjokia mũciĩ na ngĩgĩtuĩka wa gũgĩcoka mũciĩ ndũgĩcoka no niĩ ndokire na ndĩna mind atĩ rĩu nĩ gwĩthũkũmĩra nduĩka wa gũcokanĩrĩria mbeca ngauma ngĩhota kuma ngauma nake na ciana ciakwa ũndũ itagatiga ciana ciakwa iteceke rĩu nĩguo twagĩũkire hagĩgĩkinya rĩu nĩ hĩndĩ ya kuma no nĩ ũguo mbara icio cingĩhĩte na gwĩtika nĩ ndakĩoerwo nginya pliers wĩkwo atĩa na buraithi rĩu pliers icio ndakerirwo magego maya nĩ mothekagia na mwathuri na tondũ ndegũkĩenda kuona ngĩgĩtheka na thuri rĩ magego egwĩka atĩa amunye na nĩ ndirikana hĩndĩ ĩyo tũtiarĩhĩte DSTV nĩguo ciana ici nene ciathiĩte nja gũthiĩ kwĩrorera mũbira kwarĩ hĩndĩ ya mũbira na rĩu ngwĩciria ciarĩ finals ciana icio ciakorire ahingĩte mĩrango yothe rĩu niĩ njikarĩte hau sitting room ũkũrwo magego na mũndũ ũyũ ona mĩerite ĩyo ĩrĩ nĩ ebangĩte we nĩ amwĩte kũnjĩka kĩũndũ tondũ nĩ wathiĩ ũgakora nginya WhatsApp yake ekĩrĩte ahiki profile-inĩ yake nĩgetha njarie nĩgetha gũ-provoke na nĩgetha rĩu ndeka atĩ nĩgetha one harĩa gwĩka atĩa mbere kwambĩrĩria no agakora ndokaga ngakira ngona maũndũ maya mothe ngeka atĩa tondũ niĩ ndamwĩte rĩu niĩ rĩrĩa ngauma ndigeka atĩa rĩu ndageragia kũmĩrĩria maũndũ maya mothe nĩkĩo gĩatũmaga nyũmĩrĩrie ndĩcokanĩrĩrie no mũthenya waku mũgeka atĩa rĩu nĩguo ndagĩkorirwo rĩu mũthenya ũcio rĩ na nginya ona ndeke nyambe ngwĩre ndiakomaga ta mĩeri ĩrĩ nĩ ndagĩte toro ndathiaga wĩra maitho red na maimbĩte tondũ ndigakoma nyũmba ĩno nĩ niĩ ndagũraga irio tondũ hĩndĩ mawĩra make mokĩte makarũgama no ndingĩarĩire irio na thayũ nyũmba ĩyo twakinya nĩ inegene twakinya nĩ mbara ũgathiaga nginya bedroom ũgakora kũigĩtwo maciraha ma mbara hiũ kana ndũĩ ndanakora banga ngakora nginya mĩtĩ ya macembe o warie kĩrĩmaga hau ngakora mĩtĩ ya macembe ngakora banga ndacieheria ndathiĩ nginya nĩ imwe nĩ ndateaga ta rĩu mĩtĩ ĩyo nĩ ndateaga na ciĩtagwo atĩ tũciĩtaga thimbũ ũgakora cigĩtwo hau o warie rĩu tondũ rĩu ngona na ndaririkana mũndũ ũyũ ũrĩa akoragwo hana hĩndĩ ya mbara rĩ ngogo rĩu nĩ mũndũ ũngĩka atĩa tondũ na ingĩgũcokia hau thutha he hĩndĩ arĩ kũraga mwanake ũmwe wacio njikaraga nao kũndũ nginya mwana ũyũ mũnini atũraga oragia nĩkĩ gĩatũmaga baba ende kũraga ng'ania mwana ũcio nĩ agiĩkĩte ihinda inene okagĩra nginya 6 cia rũcinĩ ũgũka gũtũria kwa nini alikuwa anataka kuwa fulani na hĩndĩ nĩ mwana aroria tondũ hĩndĩ twarĩ na tũ coffee stools aikirie igĩbunjanga nginya icicio cia mũrango tondũ mwanake ũcio athiaga kuo nĩ kũũroraga agĩikĩrio ũndũ ingĩanyitire mwana ũcio na ndigwĩciria nĩ angĩa survive tondũ arĩ na marakara maingĩ mũno
So uria we wa muwe ni woe he's capable of yes riu ni riria ndirona banga haria ri riria ndirona nginya njigirwo thimbo hau ri ni ndamenyaga fiu haha ingiaria guku ni gukwa riu ndirakua na riu ni uhingiirwo na ciana ciaku ni ithire kuona mubira na ena fraithi riu haha ena fraithi tondu riu bedroom ni akihingite akahingira nginya ciana ici akahinga murango uria twahitukagira wa sitting room nigetha tuingire corridor guthie ki riu ta hari na murango riu ahingite mirango yothe kuma riko kuma sitting room kuma bedroom mirango yothe yari mihinge na riu ni gwakiambirie kunjuria ciuria na akinjira riu ni hinda riu ni ngugukura na riu wa imagine mundu aturite akwirite ni gukuraga ni ayurage na orage ciana riu akinjira leo ni leo kondu ni nginya ni ndambitie ku record nigetha ngagikorwa no wire mundu na kanua na arege no riu ndambitie nginya ku record na gwikinya handu agitwika mukari fiu na akiamba kuhura bara niguo kiriru akinyita igego rimwe na pliers but niguo riu nago ciana ciakwa riu ciakatia cikiringaringa murango riu no obviously no guthie gwikatia kuhingura tondu no ina safi na githia gikihingura aya riu mwakora ngirira ri matiambire guthie bedroom tondu no ina safi cia kuhingura murango ucio nigetha magie na access ya bedroom riu niguo maikarire hau thi nona maikara niguo etikirie kuhingura murango riku tondu ni arenda kurikania nani eke uria kwendaga nigetha ke no ciana cigikara hau muno ni cia notice haha guku ti kwega na nona ni riu magithia na thimu iria ingi ino ndari no riu ni ya wira-ini niguo ciana ciathie bedroom bado nyingi akihinga akihura no ni riu na ngoro ndirera Ngai ni Ngai ndeithura haha no ndauma ndiganacoka na riu utuko ucio riu tondu agikinyira handu akihorera na tugituika guthie toro uhuritwo wega ndambira kuhurwo bara yari nene riu riria nona riu ni nginya ni anyitite riu ngihemage gwanyitite no ndakihotire gwikura githie tugigikoma noguo riu niguo riu muthenya ucio agikia niguo ndambirie gucaria wa guthamira haya ni wakinya riu ni uguthama mbere ndaya uguthameku to ndirona tari mundu uria ungitikira umutige riu hau reke njuge hatiambite gukorwo ni ndari na meciria maingi tondu wa mbere ndingiokire kuruta indo tondu angiguire ni ndirathie ni anjiraga kabango uragite gukira ngaiguaga no athiri okiona mundurume ungi riu kabango uragite riu ndamenya haha ona ingiuga ni kuba ndingihota kuma hau riu kindu kia mbere kiambire guka ni lawyer ndambire guka kindu giokire meciria-ini makwa na ngimuhuria na akinjira we undu ingiguteithia ni lawyer watumia akinjira ingiamba guguteithia thaa ici ri ona ti cira wambe umeku ingiguteithia uria kwamba gwika atia na niguo njirire wecaria nyumba wona ri njira kungikorwo ni akurehe thina tucarie ki borithi mathie meke atia makurugamirire riu noguo ndagithire ngigithie ngigicaria nyumba although it was a challenge tondu nyumba ya mbere ndagithire na ndiciritie ni guthama ndirathama ri ngihura thimu ngirwo nyingi ni ekate ni ingirwo riu ni kwambia fresh no ni ndarigagwo nginya uria nguma na ngahoya Ngai muno agindeithia no agikinyire handu agikorwo ona andu aguthie na umathiko na ngimenya no ni chance ki ni chance njega ya kuma na riu yo chance yo ni ndagitumirire ginya ni kuma haya ubangite kuma na ciana ciaku igiri ici ingi nacio ithatu cia kwao ri wauma nacio atia niki giatuma utue onao ni nguthie nao riu ni ciana ici riria cionire ni kwibanga ndirebanga ri he umwe wanjirire we niwe tuwita mami ungitutiga atia riu ndu ucio no ageririe wa kunyingira ngoro na ndaririkana ciana icio no ria ciari ya thina ingigacioya ri ngiona ciana icio na ndacitiga no iguthie na mbere gwika atia na kuria thina riu nie nginyitwo ni ngoro yo na ngiuga nie Ngai ni ndauma na ciana ici ndeithia uria gwika atia na ni ugo niguo ndaumire na ciana ici na ngicitwa riu ni ciakwa oka akora ni uthire ri andu ao maigua ni urathire ri no urathire na ciana ciao ri ati kugia bara ni hari na bara tondu nginya ni mahurire ciana icio muno no ciana ici tondu ciarugamite na nita nyina ri nginya makienda kumenya kuria tuikaraga ri na ni twamenyaga mangiuka igukorwo ibara
gutingiekorirwo gwi kwega ciana ici ciomire nani na mwena wakwa makimwira mugikenda kumenya kuria turiri hurirai auntie ni akumwira ki kuria tukoragwo tondu na ithuiri ni kureho turarehirwo ni auntie tutioi na riu ni ho maingiriirie grudging na ciana ici kundu maririe nginya maundu matari mega mathia ukaigua ati kuratuika ni urathire na mutumia ankoya wa babanyu tondu ni ithe munini no ithuĩ Gĩgĩkũyũ tugaga uncles tutigwĩta na baba ki tondu ni brother riu angiathire tu nginya ni mundu acaragia sympathy kuri andu ri handu wendo oi mahitia make we oi mandu ki riu athia akiraga andu ona mwanake uyu mumbaru ya no ororire nani nona agikinya handu riu ciana ici riu cia brother yake ciene ri ucio mukuru akimwira nginya tuthie tuhikanie arera muriu to ni muriu mwana ucio ni ndikani aririre muno na kijira sasa huyu ni mtu naweza ita baba nginya kanyonia message tondu akitumirwo message mwana ucio ni gwire uru muno na makigia na ruo ruingi muno ngoro tondu matimoragia uyu ni mundu tureta baba no ngiaria mayarete no tondu niona hatire handu ingia close mind yakwa ati kwi undu happen na tondu ni ciana ici ri ni ciana ciakwa riu ingiambiriria gwiciria maundu mangi atia tondu na sister yakwa ni erite sister yakwa maundu ta macio ati ni acio ni twakiumire no ngomaga nao ciana ici wikarite waumire 2018 waumire nacio cie cukuru ciana icio heiria riu uria he umwe wari form 4 tutanauma na ni ndaturathia thukuru ku ambire kuingirio ni sister yake thukuru form 1 no magioka makiturekereria murigo the burden riu igikorwo isaidie tondu nithio turagikate riu mwana ucio riu ni ona visiting ni ndathiaga gutariu nginya he hindi biri yathire ki accumulate muno tondu ari thukuru ino itagwa Queenas na it's a bit high it's a bit expensive riu ni ndaturathia gwitetera kundu nginya riu ndathiite ngagirio tondu mogaga aca wewe munini muno ndungikorwo mucie ngamera ihi ama guardian nona no riu ndathia ngetetera nginya hindi ndirikana ni ndaririre maithori principal waku wari Mugikuyu na tukiaria na nie ngimwira itikiria mwana uyu athome ngithie gucoka na mucie menye uria gwika riria njurire ritwa ria mwana akigwa riu niria ndwana kuria ruguruguse ni andu aria mekiria anjirire thie mugeke harambe no ni etikirite ria mbere ni etikirite nginya mwana ki ndathire ngiriraga ni kuigwa ruo niki gingituma ingirie ka tribalism nginya shukuru na riu mwana uyu arikia form 4 ri niguo riu tuumire niguo maumire ni athiete college thaici niguo riu arokire anjira riu eridi niguo arenda guthie riu thukuru nake uyu munini uyu ngorire ri ucio mukiuma riki ucio tukiuma form 1 athia riu form 2 kuma form 2 nginyagia form 4 niwo muthomithagia mwana ucio riu nini ndiramuthomithia tondu riu aria tutikiaragia nao riu mwana ucio riu no wakwa gutiri handu macangaga magatuma mbeca cukuru gutiri kundu machangaga mbeca tondu na communication tondu ni ndirikanaga ona hindi ya mathiko ma sister yakwa ri he sister yakwa pasire ni matwikiria guka mathiko andu riu anaku ni mokire mathiko he sister ciake ithatu ciokire no na magioka matiari ti mathiko mokaga ni baba wao magiite muno na tondu tutiaranagiria nao ri riu moka kunyonia wendo ria monekana ni gwikate ni gwitikira gucoka niguo mokire na mwakinjuria ugo mtoto bado anasoma kiu nikio kiuria njuririe mwana wao no ndio mtoto bado anasoma ulimpeleka boarding nona ngimera ni ndamutwarire boarding guka wa ciana ici ri riria ekuigua ati ciana cia muriu cikaraga na mutumia wa muri ungi waumire kuu kwao ri aiguaga atia wako ni mwaragia nake riu kwaria ni tondu riu thaici tutingigua ni akoretwo akigio ni mwiri no hindi atwikaraga nake ri muthuri ucio nginya ni rire ciana ciake irathimo ciakwa ciena mwiritu uyu inyuo muturaga guku Nairobi no mwana uyu ti wakwa ni gukokire no ni ekete atia ang'ang'anite na ni nginya ageka atia tondu akinyira handu nginya akihona ndamutagikire nginya akihona riu agicoka Githumu no ni ndikira nginya hindi ndahingirwo nyumba na my ex agituika wa kwira mami ni ekunjuraga mami ni mokire na dadi na riu mami ni agiuka ri tondu akiritwo ndikire mugimari kirwo bado mwana waku ki riu mami ari nani aguka kungira
no riria mokire ni makorire muthuri uyu na baba wakirira muno na akira mimi na waomba tu baba wa ex akimwira mwana uyu niwe undoraga ndugatuike wa kumukua muthuri ucio ni aririre muno muno maithori nginya mami akinjira nie ndire rende kunyitwo ni kirumi muthuri uguo arira ri nie ndingitikira gucoka nawe to nie nani ndiraturia marungiraga mami ni guku ndukundiga ni uria ndire thina na ndona biu giki ni giku na muthenya ucio tondu nginya ni anja turire thimu kundu nginya ona ndeciragia nginya ni egwitigira kuhura mbere ya mwana munini ri ahuria nginya mwana akamuria mbona mpaka unavunja simu ya mama riu nie ni ndetikitie muthuri uyu ni egwika atia ni ekunjuraga no mami akinjira uguo muthuri uyu arira ri ndigwika atia ndingigukua riu ndabocoru gutugwo ni undu wake na muthuri ucio nginya umuthi uyu uguo ona igua ni njikaga atia aturaga njitagia na akauga nginya thie ngamuone nginya umuthi uyu na ni ugaga nginya ni arenda gwika atia kundathima akirathimaga ciana haya Coleen hihi tukirikiriria tatu kena kiuria ni ndireyuria uria ndirakwirire ina wa part 1 ndirakwira korwo ni ciana cia sister yaku wakuire urarera that is not news to us korwo ni ciana cia brother yaku it is especially kuria umite but now ni ciana cia kuria wahikite na ti kuore itari uria wagikaraga nao wi gwaku ni waumire no wauma wathie nao he mundu reyuria atiriri ai it doesn't make sense it doesn't add up at all ni tiga ndakora mwanake ucio munini probably ni rugano tutangitikia why what drives you ati urehorithania wethe school fees uthi wiariririe he mwarimu na ni ciana cia brother ya muthuri waku na ti muthuri mutura-ini ni mwatiganire ona ngomba gugucokia thutha rugano rungi utangitikia muthuri uyu ni ari na mwiritu ekirite ihu na mwiritu ucio riria ndonire ni aragiika ri ndatuikire wa kumuoya na ngikara nake mieri 6 mwiritu ekirite ihu ala mwiritu agia mwana after 2 weeks ndiokire na kembe wikara hau hakuhi na mucii na ni ndona mwiritu ri ara safari nderire my ex ni twe mwiritu tuikare nake na ni woi na ihu ni ria muthuri ni ria ciwari muthuri waku ni ndoi na wauga areho nyumba ni tondu ndienda nie kuma tene ndiendenda kuona mundu akisafa na uguo ndirakwira na hindi aroka ni hindi yo tuteyakite ni hindi yo twari nyumba iria riu twato mutigeire oriri mwiritu ni wakomaga oriri nau na mwana ithuĩ twakomaga sitting room thi mieri 6 twaikarire mieri 3 guku tugicoka tugithi tukihingura nduka Dandora riu ndio twarutithanagia nake wira na mwiritu o uyu na ni uri munyitira kana uinainie no ngonyita na ngakua mwana ona clinic ni ni ndamutwaraga tondu mamu wa wakiri munini niguo kari kairitu kanini riu mwana aritaga kuona hindi ona ndiagite mwana ni no ni mwana uyu ndamwete tari wau tari wakwa asa niguo kuri asa ni riu ni ndarigwo ni atia nawe Coleen but tucoke hari ciana ici ukiuria kiria ngukuritie thima wa njokeria na another story but ndireyuria tari no kujira challenge ya school fees iria winayo mwana uyu ararikia March wagirwo gukorwo ukliete mbeca iria ciothe uthiri uria wothe winaguo cukuru uyu na ti waku riu otoguo ngwirire ri ciana ici ngiuma cianjirire we niwe mami we niwe tukwita mami na riu ni ciana uguo ndacioire riu ni nie mamu wao tondu matigathie na hau magakora ati mamu wao ena hau ametereire mamu ni apacire baba ni apacire na tondu ni ndakicioire na ngikiuga riu majukumu mothe ni nie gwika atia ni nie playaga role yothe mwanaga gya kuria mwanaga gwa gukoma mwanaga nie ndingiuga ndanaga gya kuria God has been on my side ngai ni andeithĩtie kindu ona ngiginyanaga nakio riu ni school fees iyo niyo indituhagira no indo ici ingi ciothe ri akorwo ni gya kuria akorwo ni gya kunywa tutire twaga nie kindu riu kingiaga no school fees hau no ho ingiuga na we urutaga wira wa muthemba uriku wira uria ndutaga ni water purification na do something irari challenge tondu no ukire kiamba kuhigwa ni kiari
so ngoretwo ngi survive kiungai. So Coleen, turari uhoro wa mbeca cigana irio tigitie kurihira mwana ucio by the time ararikia thukuru March? Mwana uyu thaici njagirwo ni kuriha 60 nigetha riu acoke thukuru. And it's a challenge na riu ni gucoka maracoka na ungithi matitikagira mwana ingire thukuru gutariki utari mbeca ene form 4 thaici. Riu 60 nicio ndinacio arias cia 60 na wina uria ungi uria wetereire kuingira college. Hena ucio ungi riu urenda guthie college tondu aranjiria arenda gwika catering. Uria ungi wa mbere ucio wa mbere ucio riu ucio sawa tondu kothi iria twakimuonetie ri ni ararira ndamucarithia wira na ni wira arahotete riu ngino uramuri ni wira mwega ni arahota riu kwiyaka naguo. We ni riu ni ndarigwo ni atia but ni ndioi Coleen uria ingiuga and I'm sure mwiroreri onake agegete oguo ngegete ona ni andu ingi muno mamakaga tondu ni marigagwo Ndaumiire atia na ciana ici. No ni uria nginya raisitwo ni my mom ni mundu endete muno guteithia andu na no tuonaga gwitu ni arehaga ciana nyingi muno na tuoyaga ciana icio tari citu. Riu gwiciria ngore ya my mom ni yafuatire tondu ni ndire ndenda ona ni njugwa ruo muno guthie na guku ngona mwana agiteceka. Nie korwo ndi no hoti ciana iria ingire nacio ni nyingi muno guku otoguo ona wo moka mwakora maini cia guku na ndio mugirathire the whole of last week ndari na andu ingi muno guku nyumba. No riu nona ni maracokira ngi ni wira angi marumite kinona no ciana nyingi ni ciiriragiria muno guka guikara guku gwakwa. Na ni nyendete nie personally ni nyendete ciana na nikio riu ngoro yekire atia riu ndimoe tondu ni ona ndimathutukanagia ona ya akwa matire mamenya ati aya ni a brother ni a uncle moi they are my brothers. Tondu ona ungikora nginya thukuru ri makiuria mogaga taru kairitu ni kauga half of brothers. Uria riu ndimarerete matire mamenya ati ciana ici ti ciao. Ndaukire ngimeka atia matiwe ni cousins moi ni brothers. Yes uguo niguo ndimarerete maikare moi aya ni brother yaku. Tondu na mangioka haha ni njugaga uyu no first born second mabangaga uguo uria mari akuru first born second born third born uguo niguo moi. Haya Coleen, ni miaka igana kuma watigana na muthuri? Riu thaici ni tuge ni miaka riu ni wakana riu wakana. No uhike ringi na wina ciana 5? Riu ni gukuringana tondu ni uthiaga ugakora mundu ni mwatuika ni mwina relationship no ugakora mundu uyu ri ni ekuremwo ni gwika atia ni kwenda ciana ici. No nie ngoro yakwa ndingihota kurekereria ciana iriku ciana ici. Riu ni njiraga mundu ndina ciana 5 we ready. Riu ni ukoraga angi ukona ekati agathi. No nie wa mbere ingiuga ona korwo ni kuhika ni mundu ndiramenya mundu uyu ri no nginya nyambe nyone relationship yake nao na ciana ciake. For you, your children come first? My children they are my first priority. Yes ciothe tondu hakiri ungi gutire mwana ni ara ndiuga ndina ciana igiri ever ni ngutura ngwirite ndina ciana 5. Andu ni manjuragia ndagiteri ona rimwe ni thianga hitha ngera andu injiri tari yakwa nigetha metikie ciana ici ni ciao. Ya njira andu ni nginyitie 40 of which ndikinyite ni mandoraga gukona mundu ni ajira hapana leta ID no ngamera we witikie kana urege ici ni ciana ciakwa tondu ni ndirahota kumathutukania kana ni nguo kana niki ciothe ni ngure ndimeke ate ni ciakwa tondu ndingigurira aya nini nguo njage kugurira uria munene no ukoka kumugurira ni nie mamu wao hatire mundu ungi ona ungirora ringi mbica ingi no ingikuonia ri taru hendi tatumithagia itenge tugutumithia cio thihana gutire mwana ngathutukania tondu othe ni yakwa. Haya mwiroreri ni waigua rugano ruu ni waruiguira kuma part 1 nginya mwisho and for sure you agree with me that we need to celebrate Coleen as an extraordinary queen. Aratuonia wendo utangitaririka ati kuria athie ahika akora ciana ona uma ndana citiga o uria mutumia mugikuyu atekaga ndanatiga ciana ciake na to iria ciarire nginyagia iria ari
ari nyina mureri kana cia muthuri wa brother yake nio kanacio. Ndiwe watuthomithia lesson ihana atia, but we mwiroreri no ukorwo ni urataukwo kungira, koguo no utwandikire thiini wa comment section, what lesson have you learned kumana na rugano ruru rwa mundu gwitwo Eunice kana Coleen. Na ni Eunice no nyende tukuhumbe thumbi, na ni njui atumia aria meroragira Metha ya Kagoni, you agree with me that is true, she's truly a queen, na no nyende tumuhumbe thumbi. Na tondu ni erutire guteithia ciana citari ciake, gaka karatuika kena arias cia ngiri 60 na gakarikia form 4 mweri wa March tutige clear arias icio, tutikamuhe kindu kingi, just clear the arias. Ni arauga ni ethaga irio nyumba nayo gwa guikara mena kuo nikuo turi kwega, ona inyu ni mureyonera, but arias ici cia school fees tungihota kumugomaniria ati mwana akirikia form 4 March yakaheo results DP yake hatari kwirwo ndurikitie thiriri. I think iyo ni thumbi iria thaka muno tungihumba mutumia uyu. So Coleen, ni ugutuhe namba yaku ya thimu o ringi nigetha mundu ukwenda guteithiriria in this mission akorwo akiaraniria nawe. Okay, wa mbere reke ndu ndikumaishite happy new year. Twambiriirie tuona itageithanitie. Happy new year mwiroreri wa Metha ya Kagoni. O ringi njitagwo Eunice na inyu muratwirorera. Nimwaigua rugano rwakwa na ningoretwo ndina challenge ya kurihira ciana ici fees. Na mundu ngienda guteithiriria, namba yakwa ni 0712 70 5091. Marito maria meguthoma M-Pesa ni Eunice Mwangi. Eunice Mwangi. Haya, so namba ya Eunice Mwangi ni weyo tumuteithiririe go clear that school fees ya arias icio cia ngiri 60 akorwo agicirikia kuriha. Na truly o ringi mwiroreri, truly we celebrate you Eunice. Ucio ni wendo umete haraihu muno. Despite ya ngurara iria ni ndiwe, I think now I understand Kristo riria kuga mundu agwika uru we mwike wega itamakara mahiu wa muigirira. Ni mwaragia na yo ex riu? Ni twaragia ni otoguo ngwirire ni ndaremirwo ni ku hold grudge. O twika rimwe ni okaga riu ningi akambia ningi kunikwaca nyingi ngakora ni ndemu blockire, so it's an on and off talk. But family no literally umaigirire makara mahiu kumana na ngurara iria wekirirwo muci ucio yetu be urariha na kurera ciana ciao. So truly Eunice, ni ndiri na ciugo njiganu cia gukwira na nikio mwirori ndakwira, please write us in the comment section your comment, what have you learned, what is your message to Eunice, na no utumire namba yake no tukwandikire haha Eunice Mwangi, umwaririe umuhurire thimu and support hari go clear arias icio cia school fees. Thank you muno. Coleen saranyandikire thiini wa Instagram, ugenda kunyandikira rugano wina ruo ningwiraga no uhuthire my social platforms. Instagram nditaga Monica Kagoni, Facebook ni Metha ya Kagoni, send me a message there. Kana uhuthire namba itu ya WhatsApp ni weno tukwandikire haha namba ya Metha ya Kagoni. Ni ngatho ni kwirorera Metha ya Kagoni, ni ngatho ni gusubscribe, ku like na gushare video ino. Ni nditaga Monica Kagoni, ugie na muthenya mwega.